ituĩke cia mũkinyia Nairobi. Rĩrĩ thukuru cihingĩtwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ya kerĩ. Thukuru nyingĩ mwena wa Kinangop kaunti ya Nyandarua cithiĩte na mbere na kũgĩa na ũthiũ mwerũ kumana na irathi njerũ iria irakwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Leo ni siku ya kufunga shule. Mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku akĩũria aciari kũnyita itemi rĩao harĩ gũtigĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao kuona ingĩ matiganĩirie mũrigo ũcio kũrĩ arutani. Coke tũtũmũtigĩre gatagatĩ. Ĩno block nayo nĩ ICD. Mwĩre county government ya Nyandarua ona magĩcenjagia ngũbia wa mwĩra arĩa angĩ macenjetie. Mambe mathondeke cukuru tondũ mũrakĩrĩha igoti. Inyuĩ mũrero tũcenjie mũbia kaĩ mũndũ acenjia. Oho Kwenya nĩ augĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha makĩria gwakinya nĩ mĩako ya mathukuru ta irathi na cioro cia arutwo. Tondũ rũrĩrĩ rwa mbere rũbatiĩ kũrũgama naruo nĩ mwana waku, kĩrugarĩ ũyũ wothe mũraigua atĩ twĩnaguo wa siasa, mũthenya wanyu wa itua nĩ ũmwe tu. Matukũ mau mangĩ mothe makoragwo marĩ ma arĩa mwathura. Rĩu tũngĩhota atĩa gũgĩteanga mahinda maitũ mothe nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe. Aciari thukuru-inĩ wa St Christopher Magumu kũrĩa Kwenya ahingũrĩte irathi njerũ makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie na njĩra nene kũgacĩrithia mĩako ya mathukuru ĩrĩa matangĩrahotire gwĩkinyanĩria. Twageri gũcokanĩria ta aciari tũtingĩahotire gwĩka renovation ĩyo tondũ cost yarĩ igũrũ, no through mheshimiwa nĩ okĩte agatwĩkĩrĩra renovation irathi ciothe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrekĩrĩirwo na standard ya igũrũ mũno, twekĩrĩrwo kinya teraso, ciana citũ nĩ ciraigua cirĩ comfortable mũno. Ũhoro wa mabati ũguo mararikaga na moru mothe rĩu nĩ mathondeke. Ngwĩciria mũciari rĩngĩ ararutire ciringi 5,000 na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa gũikarĩte ona kũhe ciana irio ũkona nĩ waigĩrĩra metha igũrũ irio gwaku nĩ karũgendo. Rĩu tũkona nĩ tũrateithirio hanene mũno tondũ tũtingĩrahotire kũruta mbeca icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.